Ĩno nĩ thoko ya mahiũ ya Kutus kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga harĩa endia makoretwo makĩrutĩra wĩra thutha wao wa gũthamio mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrakwo ceceni ya thima mwaki. Endia aya nĩmakaĩte kumana na kwaga kwa mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũtheru na ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩũmaigĩte ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Niĩ ndĩ mũndũ wa kũthiĩ kũthugumaga bara tau cukuru nĩ bingũrirwo ũmũthĩ na kwĩna mũrimũ wa nũgũ hau kwĩna mũrimũ wa nũgũ ũyũ ũrokire wa wa kĩthũkũ kana nĩ wa ndũĩ wa ndundo nĩguo ũyũ andũ makwa tũrauga atĩrĩrĩ gũtikae ũgakinya mũkanjũ ona ũmwe gũkũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno Dennis Mũriũki, endia aya nĩmakaĩte kumana na kwaga gwa cioro oro hamwe na maĩ matheru ma kũnyua makĩhinyĩrĩrio gwĩteithagia rũgiri-inĩ gũkũ atumia magĩkorwo na ihinda iritũ ũkĩringithania na arũme. Mũriũki augĩte atĩ ona thutha wa gũthamĩrio haha thirikari ya kaunti ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha igoti ũndũ ũrĩa ũmatigĩte ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Na thoko ĩno ĩtĩkoragwo nginya kĩoro, ĩtĩkoragwo nginya kũndũ andũ maĩkunda maĩ, ona ĩtĩkoragwo na cindi. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania, thoko ĩno mũndũ nĩ okaga e gũkũ ta mũciari na mwana wake e gũkũ na tũcũcũ twake tũ gũkũ, rĩu mathiaga na kũrĩa mabuti-inĩ, ũgakora mũndũ athiĩte na nĩ nyina wake, ũkĩthiĩ narĩa gwĩteithia ũgakora nyina waku nake nĩkuo athiĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũmakagia thĩinĩ wa thoko ĩno, wakora nĩ mborera yothe ya kanjũ ĩretagwo thĩinĩ wa thoko ĩno. Rĩu endia aya nĩmehĩtĩte kwaga kũrĩha magoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nginya mateta mao marũmbũiyo na nĩguo mahote gũkorwo na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Koguo mũrimũ nĩ tũretigĩra mũno tondũ ona ũngĩrora twario irama ũngĩrora gĩko kĩrĩa bara mataga takataka nĩbo tũrĩagĩra nĩbo tũrĩagĩra irio citũ rĩu tũngĩthema mĩrimũ atĩa? Koguo batĩ bata wa kũgatĩra kanjũ enough is enough. Tũrĩ ina mĩtangĩko mĩingĩ mũno nĩ tondũ mahinda marĩa tũkoragwo tũkĩenderio irio twendagĩrio kũndũ tũngĩrwarĩra nĩ tondũ kwĩna mbolea kwĩna maũndũ mate mega nĩ tũrathiĩ na kũrĩa gwĩteithia tũgakora arũme kũu rĩngĩ magatwera kabiũ ta rĩu kũbĩ nĩ twathiĩte tũkĩoerwo kabiũ tũkĩũra ũguo tũkoretwo tũ vandũ hatĩka-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũtangĩgĩa ũgwati nĩ tondũ twakora twoirwo kabiũ nĩ arũme kũu ũguo tũna mbeca tũgacunwo ũguo ona no matũnyitĩre kũu o tiga nĩ Ngai. Rĩu tũrenda kuga ithuĩ mũthenya wa Aramithi wakinya nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe tũcemanĩtie namo tũtikarĩba ona ta korwo borithi nĩ igoka matũnyita tũgathiĩ twĩ ithuothe nĩ tondũ tũtikagata na nĩguo tugĩte na tũgathiĩ twĩ ithuothe. Rĩu maugĩte atĩ ciaigana nĩ ciaigana na kwĩrwo makinyie nginyagia thirikari ya kaunti ĩgacĩrithie thoko ĩno na njĩra ya ũtheru na nĩguo makorwo mena kũndũ kwega gwa kũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.